Atungatĩri a kanitha wa Gatoreki matongoretio nĩ Mũthikabu David Kamau na ũnyitanĩri na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Rari Mburu Kahangara nĩmorĩtie Akenya mahĩmbĩrie thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa president kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 26 mweri twerekeire. Ningĩ nĩmorĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC ĩtabanio gĩthurano kũringana na ũrĩa igoti ikaru rĩendekithĩtie na oho kũria atongoria a kĩama kĩa NASA matikaingĩrĩre wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. We want them to up their game to ensure that this time around we don't have any gaps, we don't have any issues that are going to be raised by them doing their work and doing it right. Kenyans, of course, have shown a lot of confidence in them and they should not let us down. I'm calling upon our leaders to come together and listen out and see the seriousness, the danger that we are in this country. And as is always said, when the house is on fire, all those who are in the house are finished. Nobody will be safe. Makiria ma ethari ngũĩ 12,000 arĩa maikara kaunti-inĩ ya Baringo nĩmorĩtie thirikari nene ĩhike kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmarĩha hathara amu no kũnyamarĩka maranyamarĩka, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa kaunti ĩyo Stanley Kiptis, kũrĩa ohoete mweke ũcio kũria mũingĩ ũhĩmbĩrie thayũ. Sisi wote ni wake na tunataka ama Baringo kwanza, hatutaki mtu alete nyoko. Commissioner gavana sikia, tunataka ama, we have suffered enough. Amani kwa Baringo na amani kwake. Kũngĩ nĩ atĩ mũrũmĩrĩri ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ya Meru ũĩkaine ta Brian Mũrĩithi na ũrĩa wahũranagia gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Tigania nĩagegetie andũ aingĩ thutha wa kũhaka ndigiri yake marangi ma kĩama kĩa Jubilee mĩhang'o-inĩ yake ya kũhũrĩra Uhuru Kenyatta ndebe. Inataka sisi wa Kenya wote tuweze kushikana, tuweze kusaidia Uhuru kura, tuweze kumsaidia maombi, tuweze kumsaidia aweze kutoa wengine waweze kupiga kura. O harĩ ici cia ũteti arĩa mahũranagĩra iturwa ngũrani na kĩama kĩa Sabasaba matongoretio nĩ Hadija Theuri maugĩte nĩmegũthiĩ na mbere kũhũrĩra Uhuru Kenyatta kambeini na kũrĩa ABC ĩtabanie gĩthurano kĩigĩrĩrĩku. Tumejitokeza kumuunga President wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta mkono. Tumesema sisi hatutaenda kumtafuta State House, tutaingia mashinani, manake sisi ni watu wa mashinani. Oho nĩmorĩtie Akenya kũiga thayũ na kũnyitanĩra hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.